Gacharu. Ui. Hii ni unarikirwo ni kitano kaira. Niĩ Gacharu. Ndĩranyitirwo nĩ mĩkora. Ona ndwarĩtwo gĩthaka. Ona ndĩmũhũranga mũno. Ona ritho rĩmwe nĩtarĩ kĩrĩtwo njereri. No thakame ĩraruta. Na mĩkora ĩyo ndĩteceretia. Nĩguo atĩrĩrĩ. Na mbere ũkũnengerwo ũkũmĩra hĩ. Mbeca iria tũrendithie ng'ombe rĩ. Ici kiribote rĩ. Ũmaikĩrie warega kũmaikĩria. Ngai tiga kũhũra. Matiga kũgũtha rĩngĩ. Nekũnjũraga. We ikia mbeca icio nĩgũtũmĩrwo na mbere ũgũikia. Ng'ombe tũrakĩendetie rĩrĩ ici itigarĩte ciringi 400 gake nĩguo. Haro Gacharu, atĩrĩrĩ ndona mũthee waku nona gathaka-inĩ gaka ka Fury mena mũndũ na ũrĩa ndĩrona akĩaria rĩ araria tarĩ mũkidnape. No ndiretĩkia wakira 10 na ningire 20 wewe 15 hapa wewe 15 acha ndi haku ukisiambe ciuke no ni 15 okay sawa ndakĩigua magĩkũhũrĩra ona ndigũgũtũmĩra kaũntio kau ndĩ handũ nyiramĩrĩire marĩ oho ũka ndũgagĩikare matigagĩkorwo rĩngĩ matigĩcirie kũthi. Ndoka kuna mũreka atĩa gũkũ gĩthaka? Ũkĩte kuna ngathĩki. Kuna toci ũguo mwega mũno wamba naguo tũkũ mũroka mũno. Na nĩ ndoka kuna tũkũ. Kwĩna mĩarubaine gũkũ nĩkwĩraga ya ndawa. Okay. No mũrĩ o wega? Tũtirĩ ũguo. Okay. That is good. Yes. Ndakena. Kiuna ngego. Mũkora ũyũ. Kana gokindira ndambĩtwo. Kana gokindira Rũgame. Wewe ndũramenya. Ndamenya kĩ? Ndũtaramenya. Nĩ mwega. Nĩ kwega. Nĩkĩ mũreka na aya? Nĩkĩ mũreka na aya? Nĩ ndoka kuna ngũĩ. Gũthitĩtwo nĩ mĩkora.
Na niwe mukora mauga ati utume mbia namba ya na wa mutaithia ni nĩ ngwaria ma nĩ maheo mbeca na mathiĩ we za 40 ni 40 mwizi unasikia nĩ wagĩtũmĩra ndatumira u nĩ kũreo ndiye kubafu mama ongea ukweli ni ndeka ũguo ĩ na mũthikĩrĩrie ni ndoka ũguo ĩ karibia mwenzako gitoi ndoka ndakinya harĩa rĩ ndaigua mũkĩrana atĩ ũrĩa kuga na ũrĩa kũhenania ona wenda kuona mbica na video nyonete no gatheka ithe mũtiarĩkia mwatheka no ke no magego nginya kono kinya kengurugura ya githeri no atiriri mama andũ nĩ rĩu rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ no ona ndirenda maũndũ maingĩ cokeria ibia ciakwa niĩ thiĩ nĩ shaitani gũtunyitĩte ti shaitani kirema shaitani okaga rĩrĩa ndatungata ng'ombe ndendia mũcokerie mbeca ciake niĩ ndirenda maũndũ maingĩ rĩu rĩ ngaria huko na ndio ndenda evidence nĩ kũmuohithia andũ aya ũcio na kwanza ũbatiĩ ũkorwo ũrĩ mũrande we mbeca thimũ-inĩ yao we nĩwe ndatũmĩra namba ĩno nĩ yao no namba ina mbeca ina u namba yaku huyu ni mpango atena ije tiko banga moko bangete ndagĩtarĩrio rudisha mbeca rokia mbeca ngira mbeca ngai wewe kelele pia niĩ ndigane na inyuĩ njugebu kana cigerwo no wewe mbeca nĩ ũguo njugebu weka pesa yote uretu atia wewe ndio tuwagira akatoraga mugetho Gacharu ndaigua uga atiriri we Gacharu ni agutumira nginya ingi atumirwo ni mũrũ wa nyina ngiri thate ona tiga thate ni 50 weke nizoke hapa reke ndo mashapa thate nawe utuma icio ingi ndigũcokeria brother yako ndimwire atikafo tabaita bojo kelisia kwani getha ngwira tugwika na icio na be nikoria kwa oyo watuma shongwe ni atoire no ni agutumirwo ingi haya isi cia kure ate njoke ondware ku toka kidnapo kidnapo njorwa icio cia mũrũ wa nyoko wari ni ndiraria ni twendi kande mwire nyeke 20 ingia heiro wira wa DCI ni ngiaruti ndongere haha toka mbele ya macho yangu aro chifu get out of my sight before you get mad ndokamake nonsense nioneka niwe wewe gwikindapite niwe gwikindapite ndukamake ikira haha eka pundu na wezi ragia muno koko kiugia ikira tu edicio cia mũgeni kwa hau tigone na Gacharu ukihe kindu iti nindakunyitira ona wewe wira mami kwanja ti kindu kinini ningĩ tũtigire kĩrĩa brother nyamũkia brother yako wewe kũrĩa ithano na 10 we njĩkĩra mbeca nĩriko amenya kĩrĩa kũrĩa tũtige kũrora haha we ndũthiĩ biũ ndwĩkĩre mbia tuahorane mũthuri ratancioka nĩciakinya tokorwo gutumira ithatu tondũ tũrarora rũgama hau nginya cia gathuri kana ndĩraingata thima kana atingĩ makia hau nĩ kuna kũgũrũ ta ngũkũ ngũtũmĩte kĩ bote akũheretie nĩ thate ciakũhenetie nĩ thate onake nĩ mũkora ngwĩcia niĩ ndikoragwo ndĩ mũru mũno ndũrĩ hakiri nĩ andũ arĩa tũthiaga nao makoragwo marĩ hakiri ũtarĩ wagĩa-rĩ nyonia mũrataguo ngwĩre we ũhana aciĩ sawa ciothe icio andũ arĩa thiaga nao nĩo mĩkora makoragwo na thakame rĩu ũkwenda atĩa ndona ũndinete no nguge nĩ no ngũcambia kwĩ bamĩrĩ ũru mũno mũrutania kũna gathuri kau na mũgeikĩrithia thuti cia ngoma mĩkora brokers atĩrĩrĩ takũrĩ ona ndikwamba gũcoka na mũciĩ ũthiĩte bro ũmũthĩ ndĩraina mbũri ta Wandahuhu no kũnginya mbũri ĩna thakame na magũrũ mana rĩ angĩkorwo ti kũiywo ĩkĩiyĩte ĩngĩgĩthiĩ kũ
Neighbor no uria no Gacharu na Gacabi na macoke njigua ati kuu gutikinyite mburi inaweza kuwa imeenda wapi? Ane Gacharu ni muici na ni muitu agwitikia nake Gacharu kwana atia ndorakinde muno utakiona ite thiku igire nawe ono utakire uramenya ni ndarwarire kuguru ngai ukira hapa ukira tunguone na maitho no kunjira kuria mburi yako eri na ndungiconoka ni ati utamenyaga wa itura kiria kiiye ni uwi kiirwo nu kuria gitwarirwo ni uwi no nginya menye mburi yako kureri no kore twarito gwaku karacirio na tondu wandu ri waracirio ngomena ng'ombe riu toye gukithi ndegwa ni iri gakuthi riu tiga ya karia nayo riu ingi maundu mangikigia mundu biu tondu riri ona mundu ndagukiiwo kai hello ne kwega nyina ciro asa ona tutiga ikara nda ijiwa yaranjira reka nitukwari turaringirire no tugikora atari kururi coko tathi yako ndukunene yes tanjira atirire Gacharu na ndienda story nyingi ona ngeithi kuguru ni kuri kuguru waru tiga na kuguru wagu ikoro tiga na kuguru gwakwa ni ndire murwaru ndenda njira tanjira atirire abothikiririe tanjira atirire ndeto citura Gacharu gutiri undu riu ndeire ko ndirariria riu ningi ngai arako kuharira gwake niwe ndara rundu rwa nie no gugeta tutigoke ni Gacharu ni gukane abokire mburi yako Gacharu tanjira kuria ye we Gacharu gutiri undu utamenyaga ni umenyaga ni we muicino na iyeto gatwaro ko utiri kindu utamenyaga tanjira atiriri mburi yakwa ri iyeto ngoma ici kindo kia muico ri ndakwirire kia iyeto no na yatwarirwo ku muhugo iyo uyu tanjira atiriri tanjira yatiriri inywe ni iba yakwa mburi yakwa one ngikima guku iyo na iyo riu ni tukiyite kana ndeto icirathie ni ndurani ni unyonete na mburi ng'ong'o murie jibu iyo gwakwa ni wacha kuambia jibu wewe ona ndikweteketie twara jibu ri mburi eri uraikagiria mahiga ni ri we iyo ndiramikoretwo mugunda ikiria mboco mburi ndune oguo ina mukurura muiro haha ngai kio yakwa bas nikio utarenda tuke guku muici uyu we Gacharu riu ningine wangaruka abotige kugaruka mburi athire ku twatwarie thikiriria niko gukiruta nguo mburi na guku ndamikora ikiria mirio yakwa ri ingiratigire re mirio irarire mirio na ningi bana ni mboco ngihandete mboco gukurutere mburi iyo uria ndimireithitie ri mburi iyo ni angiricio koguo ndenda unjire mburi yakwa kuria urabũrire uratwara we ndonire akimeikeria mahiga amiumagaritio ona githaka-ini neumira koguo nirathie kaeroaga thikiriria bana tondu riri riu ithiaga ithingite teri mbonoku athinga ku reke ngwire riu ona ni cira gukora ni ndiratigire aingira kawaini kwa mukungu ngai na cira gukora tiga kuga abathie ni ngwenda cira mburi iri haha ni ngere kawa nyandikite kuroragira mburi ni mutumia atukuaga ati ndakwira ngwenda cira iri yaku kiao watongare kawa gitongere andu ari angi ni uri hai mukugurukira ngai we no ni yaku mundu ona ndungira kiuririe ni yao ni mburi ite ona uragwa kiaro mburi na ni mugugunu wa ng'ombe uba mburi ano ni nako mugunu wewe ona ni ni kindu kirekere we ni ari nginyo neyo ndekererie atirire twara yo adirenda
Ni kona tikwenda ni kwaga une ni kwaga ni orie kana kwa moko ngono to tigithio rimwe we na kagurira atiriri kwanja ndio kahora thimu cia bana cia ngoma ni ngura meci na itoka iciti ra utira ngiingira no tukakare muri atheni mutigatonge tutuaga goita ndago ndari yo necio wagitongire wagitongire Ngai wake gaithirie na moko tajiri hukua masikini ni muri akigutu. By the way, atiriri and you are poor because you are poor. Tondo we poor nginya ona hakiri mutietiragia. Na uragitiganira na ogere uragitiganira ici. Arahenda ici ogere wamogere gacaguo kumwetagira ki. Ngomwetaga tondo ni muici. Na indo ina ojira kore kwa yeto. Tikegeragia. Ate mundo ni thiora na bako gakwa ni gatu. na ndagiconoka akoya thimu ate we ne ndarwarire ndagitare nie Pero akere ndureka ragura muthore ndaguthaithe. Reke ngwire we. Na nikio njuga kwanza ni mwetu utuka ukinyia hapa ndarita. Ndarita na ndiga sanyo ndari. Ngakona ha. Nguka gatere ona ndora ti okenzo ka gucona guku ni moici. Riu uragite tioke ukagucona. Moici ndirakorire thani yako gwaku. Ndogecona tio yakire. Icio tio yakirehete. Ndorabo sene. Ora iraga nginya oke urathito kora. Ni ngere ithakinya nginya thuruare. Mwire guo atiriri nikiruonaga ukiyu ni tira kire mutongu ta thibora tira gitokete ikore mwe mutongu ta thibora wa kimiti Ngai thank you mwathani ni wanjokeria mburi yakwa one onde heiru nicio kunumite iri ndaka cia mundu mukoni ro cako njitira ndakwira tukanjite mundu muka weke he ne irumiria kare ngoma we ni kipi nogu nditakiuge nejaga na ngima oragia tokiukite aturume Muriega turiega ya kwira Madam Kagure ndero ngurehere mburi ino ationekana na kuu ni yaku Geke kehenjuo na ngoria atiriri ruguri arutwo gwa Gacharu Rato kwa Gacharu atayuma kwao yuma na kuu gwitu kwa nyina mbui na mauga ati ndiracoka uguo ati maikie kindu alipe atingitigwo uguo nenda gutwarwo borithi akagira ona ngona no mukiri nenda gutwarwo borithi atiga kana kuri kana auneka kuguru kiumo imwe kana ria ni mwana wayo akenete riu hure musenyacane oyo ri nyarugia muka wa rurigiri kana ithuĩ ire ciake ciagicoka riu ni ta kigeke ona ngitwarwo ndunyo ya na mundu rora thiga na mutingibota kugura kamo kaigana gakanya uri kwanja ri gakanya wendo kamwe cothereria wendo kamwe ona ndarĩkĩo atĩ nĩ akamagere ati ngai ni ukamaga ni ndinyuaga turungi ta ithuĩ ukamaga turia tanyondo reke ngwire kaigana ka ĩyo ngamagira mbuci yakwa inyuaga ria mburi ndimwire atia ndiumwira ni wega ni yakinya mwire akora kuri ndongiara ugoke anjuria ariwe sawa atige gugutumanira haya atiriri Kagure ndui ngori ino yarutwo ku ni kuigua tanaigua kuria yuma yarutwo gwakwa ndocaga konjete muici tiga haro mundu wakwa tiga nake aca ne bundithie kimetigo ni uruo no mimi tiga nake weke meri yako ni kubona kwa ko yare no ne ndo ehirete na mutu ta thia cia gatuanyaga ana ure ndogore yaku tayo yake ndemehejie no thikererie ni ndinga no wa mimi siwezi vuga kitu ile nitapeleka ja ona igoro nireregete ondakuria atiriri kureithia mahio mao matwarage ng'aragu kagoku ndakomeire kareiro ni nyau gakigwo ng'aragu iyo eni gutinda kiganda gutinda kimegwetha kirio yaimukiie ono ngeie yani ni hana kimenyithia kia ng'aragu kindu kiraitora kindu ki riu ri no tuthiwa ndo ithambe niki uranunga ngai wewe gukotang'orania ni muranunga thithino niguo tunungaga ona rariri agakuhĩrĩrio thie ukira ye goikara ona ngire koma ngai muraraga njumba na kwanja reke ngwire muraraga njumba acha nikwambia kitu ingine ngenugĩra no biacara biacara angeringa ndore hane waku ngenugĩra no biacara ngĩora kana ngũgĩtoka Kagure njoke ngũkanio ndũngĩ gũtwĩtaga ovyo biacara yakwa utigane nayo one mukanie nginya oria na mwerera riko uyu uracana na njeni bakara kaigana uu urauga njeni ati niko ucio kama ucio ati ndora nduka gacana
Sanga kireke ngwira no mera no manirire ni nie ndugaga thie borithi Urauga Jennifer ndiakorire makiaria na Karo. Atirire mutira ni mutira ni kwaria Tokoragio reke. Ndakaukanwa na ri konekanwa muriaga We mutingikire mwana kandoirie mutingikinorete gitama kia tukubanga. thie na oyo arogire murume Ona age okira Ona we arogio cio. warogire murume go nikio thiaga ubenjete ta kiria tarwi tarwagi thie no Weo ni urutitwo maita maigana nigetha kirogeta ni itaakira ko nyandareria kethori itaakira na thina na kuhenja gwake kethori kihohu ni kihohu giki ciaka saitani aro ni anyu meciragia ni kugura magura na aka magura gagoroki neo magorirwo thiei ngamona hau wahingurira ngetino oi mwathani